Ya blue post akambata. Ningĩ agĩe tũmĩciĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, some beautiful cool climate. Yeni kũndũ kũu andũ nĩ ebangu. Ona ũngĩthiĩ mataũni-inĩ rĩ, Nĩ ũkuona ona gũikia ritho ũguo rĩ. It will tell you. Ũngĩenda kũmenya kũndũ gũtongu rĩ, taraga mbucĩrĩ mburoti. Taraga mbucĩrĩ, ndũgũbatara kwĩrwo. Mburoti ĩgĩkĩria mbucĩri 3. Yes, ta rĩu harĩa rĩ, mburoti cia mbere ikoragwo ha? There is, nĩ Gatũnyũ. Ĩ, Gatũnyũ. Gatũnyũ, there is, okay, in no particular order, he Gatũnyũ, Kĩrwara. Ĩ, Kĩrwara nĩ ũhoro mũnene. Kĩrwara nĩ kũu nyama rĩ, thaa 2 ũiguaga mũcingo wa nyama. Yes. Kĩrwara gwa gĩkama rĩ, na mwecimua mũrathe rĩ, kũu nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene. Ndakwĩra, ũngĩenda kũmenya itũra rĩa rahũku, rora icurĩtio cigana. Wakora atĩ mburoti ng'ima no kero ga gakũrwe rĩ, Kũu cenji ĩ slow. Kũu mbeca cia mabati rĩ, nĩ icenjanagia moko. No wona mwendia wa nyama nĩ mũthiĩke, na thiĩkĩtwo nĩ kĩ? Nĩ nyama. Kwanja mbũri nĩ igũkwĩra mũno, mbũri nĩ mbũri ti cheap. Yes. Ĩ, mbũri ti cheap. Ũkona ona akĩenda kweria mũndũ hau nja rĩ, arogokia na kahiũ. Wĩra nĩ ũcio wa paka ĩyo. Fred, onia mũthuri ũcio andũ ekũiga ngari nĩ gathitoma witũ, nĩ auma na kiro icio 4. Na mweherie ithandũkũ rĩu hau rĩa Yes. nyama. Na ũkona mũndũ ũcio ũrendia nyama ĩyo rĩ, ena gata. Ũkamenya kũu cenji ĩ sawa. Ĩ, ndũĩ kwĩ mburoti ũthiaga ũkona ona ũrĩa ũratinangia nyama ĩyo rĩ, nĩ aramĩrirĩria. You will know. Yes, mbucĩrĩ na botiki. Botiki rĩ. Yes. Ĩ, kũrĩa nguo irenderio. Yes. Ũngĩona nduka nyingĩ itigemetio haha mbere na mathondo erĩ, ũkamenya kũndũ kũu nĩ kwaraho. Nĩ kwarahũku. Na gatanga mathondo ũrutagĩrwo na thĩinĩ. Rĩu ũngĩkora thondo ĩ display. Hapana, no. Nĩ ũgũkora proper boutiques. Na ndĩraigua ũtondanagũra rĩrĩ, he taũni harĩa ũtanaingĩra njĩra ĩno ya gũthiĩ ndũnyũ ya Cege, ĩtagwo atĩa? That one before there. He gatũ wauma Gatũnyũ ũkambata kidogo nĩgetha ũ branch on your right. Wauma Gatũnyũ ũthiaga kũ? Nĩ Gatũra, is it Gatũra? Aca, Gatũra nĩ rũgongo mũno. Juu. Is Gatũnyũ ene kĩ? Kĩrwara. Kĩrwara nĩ rĩu, Kĩrwara rĩu nĩ ũhĩtũkĩte that junction. The town there, ndagũrire nguo njega mũno. Nĩ road show. Ĩni. Ah, nĩ kũndũ kwarahũkĩte. Yes. Ona warora nginya arevia kũu, ti aya a third grade. Ti aingĩ ũguo kũndũ kũu, ti aingĩ. You see, largely area icio nĩ tea zones. Yes. Kwa macani andũ nĩ makoragwo me busy kidogo. Kũu rĩu nĩ kũrĩ mbica nyingaingĩ. Rĩu no age gũkora andũ aingĩ, especially rĩu mathaa maya-inĩ maya ma mũthenya-inĩ. No huko kusadora kwenda nginya ma smart city matahana mathondeketwo nĩ kang'ata. Ĩni. Kua njũngĩgathiĩ ningĩ atĩ taũni ya rũgongo, ũkore atĩ kũu nĩ gũkoragwo na nyama rĩndĩ ya kũrĩa. Ready. Rĩndĩ ti ya kũigithia, rĩndĩ. Na ti cia emu ĩ matũ maniũrũ mahũngũ na mahũri na matumbo, nyama ready. Rĩndĩ ya hĩu. Wet fry. Yes, kana dry fry. Ũmenye kũu nakuo nĩ kũrĩ traffic. Kwanja choma ready. Na tia tia hĩtũkĩri ya local consumption. Ũkamenya andũ acio rĩ, wako sawa. Gwĩ kũndũ mũgĩthiĩ rĩ, wambaga kũheo namba ya mwene mbucĩrĩ oke. Ambe atige maũndũ mangĩ. Mũigithie nyama, mwambe mũthi mĩhang'o, mũcoke. Nake akumĩra nĩ ũndũ wa oda yanyu. Yes, na nyama ĩyo mũrugĩre warora rĩ, mũgũnda nĩ ũteng'eretie nyama aciona paste ya waru rĩ. Nĩ kunĩkĩte nyama. Potato paste. And carrot magnitude and cabbage mulching. Yes. Carrot chippings rĩ. Katanga andũ me indo na etho taũni tĩ no gũkũ Nyandarũa ĩ tũcenta twĩho. Ũkoraga ng'ondu nĩ ĩrĩagwo. Yes, rĩu ũroraga nyama. Yes. Kona mbucĩrĩ ciothe cina gĩcicio ti kaneti. Gĩcicio. Yes. Gĩgacoka gĩgekĩrĩrwo rĩu thitima ĩno ya ĩno ndaihu. Fluorescent. Bas. Yes. Na nĩ mbucĩrĩ na gwa kũrĩra na hau thĩinĩ. Amenya yes. Na nĩ iroretie tiru na mbanja. Wega biũ. Na mwene mbucĩrĩ ĩyo rĩ, ena mbikabu yake ya nyama. Ũkamenya hau nĩ kido. Hau nĩ kidole. Yes. 8 ĩna ndagĩka 45. St.